Kuringana na irũa rĩrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA CLEOPHAS Malala arekereirie agĩkĩra mũkonde mogarũrũku ma ũtongoria mbunge-inĩ ya Nairobi. Kimaliza sisi tutaendelea. MCAs 35 nĩo mekĩrĩte thaĩri kwamũrwo kwa MCA wa South B Waithera Chege ta mũtongoria wa arĩa anini agĩikia MCA wa Waithaka Anthony Kirago. Mogarũrũku-inĩ o maya MCA wa kwamũrwo Joyce Muthoni yũkĩtie ũtongoria wa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini na gũikia Mark Mugambi wa wadi ya Umoja One. We want to see results and not rhetoric. Payment of huge legal bills and harassment of traders by county askaris can never be the people's priority. I've been tied by the ropes of law because without an official complaint, I was mandated to forward the letter as it was. But immediately they wrote a complaint letter. We were able now to appreciate that there is an existing conflict. No mathaa manini thutha ũcio gĩkundi kĩrĩa gĩikĩtio nja kĩerekeire wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA ũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire gũkinyanĩria mogarũrũku maya makiuga thaĩri 10/35 nĩ cia maigĩrĩra na ũguo marenda mũtaratara ũyũ ũcokerwo. Kuna watu wamechoka kwa sababu Nairobi imezoea sarakasi na vita. Watu wamechoka, wanatuulizanga huko nje, ala kwani Nairobi imenyamaza namna gani? Wajue leo hatupigani. We want a free and fair and transparent exercise that members will exercise their democratic right without being harassed. Kumana na mateta maya mwandĩki mũnene CLEOPHAS Malala nĩ ugũkĩtwo ndũmĩrĩri yake ya hau kabere ya gũtambũra mogarũrũku maya rĩu akiuga ikundi ici cierĩ igacemania wakana kiumia-inĩ gĩkĩ gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama gũtuithania ndũgamano ĩno kana gũcokera mũtaratara wa kuoya irore. Tumealika hata viongozi wengine wa chama wakuje tuelewane kama viongozi wa county assembly, tujue ni wangapi waliweka sahihi na ni wangapi hawakuweka sahihi. Gĩkundi kĩrĩa kĩraiyũkire ũtongoria kũgerera thaĩri kĩrauga ũtongoria wa Mugambi na Kirago ũkoretwo ũrĩ wa kwĩhũra gĩthũri ona mũthutũkanio na ũtongoria ũrĩa wĩikĩtio nja ũkiuga kwĩna andũ marĩ hinya kĩama-inĩ na thirikari-inĩ marakĩrĩria kũhagũrwo kwa Governor Johnson Sakaja. It is unfortunate that some officers have been a hindrance to the realization of the Noble program. This also applies to other projects being implemented by the county government. We implore upon His Excellency the Governor to take personal interest in this matter and ensure that projects are procured on time, implemented, and contractors, suppliers equally paid on time. Let them not assume that they'll get a UDA intact, because the way we are here, none of us will append his or her signature to ouster the governor. Girifotera Kameme TV retora kwa Mwaura wa Dongo.